Aikari a wadi ya Ruguru nimeyumiririe gũtuithania nũ ũkarirukia bendera ya kĩama kĩa Jubilee hĩndĩ ya gĩthurano kĩa MCA wa wadi ĩyo kĩrĩa kĩharĩrĩirie gũtabanio tarĩki 18 mweri wa kana. Ithurano ici itabanirio gũtarĩ na ihĩngĩca, ona gũtuĩka kũrĩ na aikia a kura makorire marĩtwa mao matarĩ register-inĩ ya kĩama kĩa Jubilee. Marehire register yarĩ ya tene, matinarehe the current one, but we communicated na Jubilee na nimagĩkire ona ihenya. Ahũranĩri mũgwanja hamwe nao mwarĩ wa nyina na ũrĩa ũrarĩ MCA wa wadi ĩno Peter Weru nĩo marahũranĩra tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Ahũranĩri amwe a gĩturwa gĩkĩ nĩ monanĩtie kũiganĩra kwao na mũtaratara ũyũ wa gĩthurano na makauga nĩ meharĩirie gũtungatĩra mũingĩ wona mayũkia ũhotani. Aikari a wadi ĩno maugĩte mena mwĩhoko atĩ itua rĩao nĩ rĩgũtĩo na makoria gũtikagĩe na ateti mekũingĩrĩra ũtongoria wa wadi ĩyo. Ahũranĩri aya nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra moimĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ, kuona rĩu nĩrĩo itua rĩa mũingĩ wa Ruguru. Andũ aya othe marathurana nĩ supporters ciakwa, koguo ndingĩigĩrĩra gĩthurano gĩkĩ tondũ ndikwenda kũgania itũra, ngwenda itũra rĩrĩ ikare rĩrĩ rĩmwe. No arĩa marĩ kĩhoto no marĩkĩaria maũndũ maingĩ ũrĩa gũgĩthiaga tondũ gũtikĩagaga, no nĩ tũramoria metĩkĩra arĩa mahotwo tu matigatũtware gĩthurano kĩngĩ nĩ tũnogete nĩ ithurano. Kũria arĩa tũrarũgama nao gĩtĩ gĩkĩ metĩkĩre kwarĩria arĩa maramathura nĩgetha matikae kũrehe ngũĩ, tondũ ngũĩ gũtirĩ ũndũ ithondekaga nĩ gũthũkia ithũkagia. MCA wa itũra rĩrĩ Peter Weru akuire mĩeri mĩnini tu thutha wake gũthurwo kũrũmĩrĩra ndwari ya hinahi mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku. Maina wa Wairegi, Inooro TV.